Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngakũnyita ũgeni ikĩrĩka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa gĩkunjo gitũ kĩa mohoro gĩtaũ, tũkĩgame nginya kaunti ya Laikipia. Kũrĩ na hahũ itũũra-inĩ rĩa Ngarĩndarĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Meru, gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria ikoretwo igĩikara mwena ũyũ. Gũkĩrĩkana kũrĩ na mũtongoria ũkoretwo agĩcogera ngũĩ gatagatĩ ka aikari, na kũrerĩkana mũmbunge ũyũ arutire mĩario ĩno mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku akĩregana na ũgai wa mũgũnda wa rũĩ rwa Ũkabi na akĩheana mũkana wa kũmahamũrithia. Aikari a itũũra rĩa Ngarĩndare maugĩte matũrĩte maikaranĩtie na thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ nyingĩ iria irĩ mwena ũyũ, no mũtongoria ũmwe wa mwena ũyũ nĩ athogete thayũ ũyũ ũrĩa matũraga naguo, kuona matirĩ mokanĩrĩra. Aikari magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ũcio atabanirie mũcemanio mwena ũyũ. Nimeishi hapa muda mrefu sana na mmekaa bila kujali Umero, Turkana, Masai, nakaa pamoja, lakini kulingana na ile watu wa siasa kabisa, kama enyewe kabisa Lendikiri, mimi nimeenda mkutano yake na mimi nimeenda kama nimeona mkutano ya mabunge kama hii, na naenda, ilikuwa anataka kwenda kusikiza, lakini anashambulia mimi kwa maneno mingi sana. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwatahadharisha wananchi kwamba na pia viongozi wale ambayo wako na nia ya kugawa Wanakenya kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya mipaka, hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Wakenya wafanye biashara huru, Wakenya watembee huru na Wakenya wakuwe huru kufanya urafiki katika pande zote na popote pale unapojipata. Nĩ morĩtie aruna ao gũthingata thayũ, makĩũria thirikari kũmagitĩra na gũcokia thayũ itũra-inĩ rĩrĩ. Na tuache siasa mengi, libeni tukae vizuri. Sisi hakuna mtu tunakuza kuhamisha, lakini ndio siasa hawa wanaleta kusema hata nyinyi nachukua hiyo sehemu kwa nini, kwa makendo. Ndio sisi, ndio sisi hakuna, sisi kuna kila kitu na sisi hapana hamisha nyinyi, na tunataka kuishi mzuri bila kupakulia nini. Hiyo tu makosa kidogo ndio naingia na tunakaa vizuri na hakuna mtu yoyote tunaona. Ni watu tu kidogo ndio na alete siasa kidogo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere nĩ ahoete aikari othe gũikara na thayũ na matigetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti nĩamu o mũkenya nĩ arĩ na wĩyathi wa kwĩgwatĩra mũgũnda o handũ hothe bũrũri-inĩ. Mipaka haijalishi, maanake wanapoishi popote ni Kenya, wawe katika Laikipia, wawe katika Meru, na wale watu ambaye ni wa asili ya Laikipia ambayo ni Wamasai wako na haki ya kuishi Meru, na wale ambaye ni wa Meru wako na asili ya Kimeru wako na haki ya kuishi Laikipia. Kwa hivyo tunataka kusema tukuze ujirani, na haswa katika maeneo ya mipaka tuweze hata kubuni miradi ambaye inaweza saidia pande zote mbili. Tubuni miradi ya maji, tubuni miradi ya shule, elimu ambayo inaweza saidia wananchi katika pande zote mbili za mipaka, ili mipaka hizi isikuwe ni kitu ya kutugawanya, lakini ikuwe ni kitu ya kuweka nguvu mahusiano yetu na uhusiano wetu mzuri tuweze kujenga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Ngarĩndere kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwanĩki. Paul Mwaniki, na tugakihoka ndũrĩrĩ icio no igũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ. Ciĩko cia ũici wa kahũa ithĩi-inĩ cia kahũa nĩ ciambĩrĩirie kũrũrũmũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Gĩko kĩa ica ikuhĩ harĩ ũici wa kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Marĩmĩra kũrigania na taũni ya Kangema, kũrĩa makũnia 10 na kahũa marakorirwo makĩiywo. Kũringana na arĩmi arĩa twaranĩirie nao, maugĩte kiumia kĩhĩtũku kahũa kao no kageretie kũiywo nĩ ekinaĩ matanyihĩire 10 arĩa marĩ na matharaita matiganĩte. Mathaa-inĩ ma kĩroko nĩrĩo arĩmi aya maramenyithirio kahũa kao nĩ kaiye thutha wa mũruti ũmwe wa wĩra gũkora nyũmba ya kũmithia kahũa kao ĩtuĩtwo nĩ ekinaĩ. Mbura na ĩguo yurĩte kĩroko. Ũmwe wa arĩmi aya makiuga nĩ mbu maraiguire thutha wa kũrũmanĩrĩra na mbu ĩyo, maraigua atĩ kahũa kao nĩ kaiyĩtwo, no magekwo atĩ kahũa kao nĩ kwendio kendetio rĩa tene, na ĩno nĩ njama ya kũmonithia kahũa kao nĩ kũiywo kaiyĩtwo. Na kĩrĩa twetereire gũkũ, twetereire caba ĩhingũrwo tuone ũrĩa kahũa gaitũ karaiywo. Nĩ katemtĩtwo kũiywo hĩndĩ ĩngĩ last week, na ũndũ ũcio tũtirĩ ũndũ twamenyire wathire na mbere, na tũtietirwo mũcemanio wa kwĩrwo atĩ ũhoro ũcio wakinyira andũ. Nĩkĩo tũrũnganire gũkũ kuma kĩroko, na tũriuma gũkũ twamenya gĩtũmi kahũa gaitũ kũrĩa gathiĩte. Kũrĩ andũ megũthua kahũa gũkũ mekũrokete wĩra, merwo matũhũrĩre thimũ, mũndũ maramenya ena share ya kahũa gũkũ matũhũrĩra. Na hĩndĩ mbu ĩkiugwo cemania gũkinyĩte gũkũ rĩu, na borithi matigũkinyĩte, tondũ borithi twaria nao matwĩrire nao nĩ thimũ mahũrĩirwo ithaa rĩa thaa 2 na rĩu kũndũ tondũ nĩ kũraraga ũhoro ũcio na kũrĩ aruti a wĩra magĩrĩirwo gũkorwo ithaa rĩu gathire thaa cigana, na nĩ gũkuraga, na kahũa kangĩ tũrona na hau ona ti kahehu. Kũu nĩ ta kuonania nĩ ta mũndũ ũthire ita kahũa hau nĩgetha kuoneke kahũa gaka nĩ gũthiĩ gagũthira. No woni witũ tũrona onokorwo nĩ gathire no ngahingũria thaa 10 rĩu mĩnanda ĩrĩa twarora tuona ĩhutahutangĩtio. Wa kũmakania nĩ atĩ kahũa gaka kararagio nĩ maabitha a borithi, na kahũa gakĩiywo mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa mbura ĩrathandanaga, maabitha aya borithi matirarĩ gĩthĩi-inĩ kĩu. Twambĩrĩria ũtuĩria wa naihenya Ndoria kũrĩa mawatchman marĩ na tuonana na vice chair. Twakĩona watchman ũrĩa kana mũndũ ũrĩa ũkire kĩroko ũrĩa ũkorire kana ũrĩa wonire kahũa nĩ kaiye. Twerana kuma na hau tondũ ũthuthuria hingo ciothe wambagĩrĩria obici-inĩ ya OCS. Ona kũngĩkwo ngero ĩhana atĩa, ũthuthuria ndwambagĩrĩria gũtambĩte kũrekondwo OB-inĩ. Koguo tweyana na thigari icio cia AP igĩrĩ na ndakua mawatchman matatũ nĩguo mathiĩ makarekondi statement na maheane ũrĩa kũrathire nĩguo kũrekondwo OB-inĩ nĩguo ũthuthuria wambĩrĩrie. Rĩu twathiĩ nao na twambĩrĩria ũthuthuria na thigari iria irarangĩrĩte gũkũ igĩrĩ. Nĩ tũrakarire twarigwo kahũa gaitũ rĩ twĩhokeire a karĩ ici twĩhokeire nĩguo andũ aitũ Nĩguo. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ twĩhokeire ũ tondũ tũrĩhaga kahũa gũkũ nĩ tumaga kũndũ ngũrani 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 nĩkĩo tũrĩ arakaru tondũ nginya thaa ici CCTV nĩ ciĩkĩrĩtwo na tũtirĩ tũronio aici kana arĩa mekũire kahũa kũratuĩka thaa ĩmwe nĩguo andũ mamenyire kuma thaa ĩmwe kũndũ gũkũ kuma na mawatchman nĩ twĩragwo nĩ kũrĩ thigari igĩrĩ na tũtirĩ tũraciona iria ikũrangagĩra kahũa kau ona mawatchman mau tũtirĩ tũramona. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ akiuga ũtuĩria nĩ ũgwĩkwo mbara nginyo wona maguũria mbica cia CCTV nĩguo mahote kũmakũrana. Na last week nĩ karaiyagwo nĩ ka attemptĩtwo kũiywo no gatiaiyirwo matiabaurire no gũtirĩ ikinya ithuĩ tũrona moete matioire ikinya matiatwĩtire mũcemanio kana kuongerera security nĩgetha karangĩrwo na rĩrĩa na harĩa ndĩrona kagereirio niĩ ndirona kĩndũ kĩitĩku ona hanini no kĩneti kĩho na kamungu kau nĩ kanini mũno gatingĩiganĩra ngonia kwoguo kahũa gatigerete rungu gatigerete mĩena-inĩ ũrĩa tũrona na maitho maitũ ma mwĩrĩ no Ngai nĩ egwĩka ũndũ aici nĩ mekumbũka na nĩ tũkũmenya gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa thithino itũ. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gũtua kahũa kao o ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere na gwĩkwo nĩ honge iria ciagĩrĩire. Ũguo twĩna ruo na tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tũrĩ ta arĩmi a marimĩra. Ũndũ ũyũ no nginya tũmenye na no nginya ũtacũkĩrio ikinya nĩ matige gũtũthiũrũrũkia na matige gũtũ kũhana ta harĩ ũndũ maratũkorogera. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Reke tũrung'e ciĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩa UDA kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere gũcemania na mũingĩ ũrĩa ũkĩnyitaga mbaru mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya ithurano ciakĩo cia atongoria a matũũra mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Mũthenya wa ira atongoria a kĩama gĩkĩ marambĩte hema taũni-inĩ ya Keno kaunti ya Murang'a makiuha mũingĩ gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki kĩama-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ atongoria aya nĩ marahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria mũingĩ imwe cia tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza na iria ĩhotete gũkinyanĩria. Eleza na kutakuwa na maswali utauliza maswali. Wapi kelele ya chama? Ugo mwena t-shirt. Ni mwena wa mugemete. Tutapambana. Kuna wakati walikuwa wanasema hauwezi ingia mlima. Sasa tumeingia mlima na tumevaa mavazi ya UD na tutaendelea. Na mimi ninataka kuomba kwa heshima muitikie to register yourself in the party. Na muthie mutuike recruiters of people. You become the fishers of men. Muka make sure polling station cianyu twamutuma ta thigari cia polling station cianyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari, muka make sure mutwarĩre atumia arĩa angĩ na athuri arĩa angĩ ndũmĩrĩri atĩ kwĩna gĩthurano gĩa kĩama gitũ kĩa UDA. Na gĩkĩ thogora nĩ maitho hamwe na gwĩka atĩa? Thogora nĩ maitho hamwe na gwĩka atĩa? Muka make sure kwĩna gĩthurano kĩega gĩa kĩama gitũ kĩa UDA. Utatuambiaje ya kwamba unataka twende mbele? Tuachane na wale ambao wako na mpango, twende mahali hatujasikia mpango hata mmoja. Rais William Ruto alituahidi mambo hapa Murang'a, kweli ama uongo? Tumeanza kuona affordable housing zinajengwa ama hazijengwi? Soko zinajengwa ama hazijengwi? Barabara zinajengwa hazijengwi? Kazi inaendelea ama haiendelei? Wale wengine kuna kitu wanaweza onyesha? Ukiangalia wale wabunge ambao wako pande hiyo hapa Murang'a, ukiuliza kazi ambayo wanafanya, wengine hatuwezi onyesha chochote ambacho wanafanya. Na Wanjikũ nĩ araria tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tiga kwania na mahuti no tũgwĩkĩrĩire mũharatĩ-inĩ. Reke tũthiĩ tũrĩte tũrĩte, tũgĩkinya mũthia wa mĩaka ĩtano rĩ, nĩ ũgatwĩra kana ndũrĩ mũhũnu na nĩ ũgatwĩra kana ndũrĩ sawa. Na ũngĩga Ndukanahenanie tondu tukarora wira no ti uraihu wa mundu, tukarora wira no ti kanua karia waragia nako, tukarora ciiko niguo katiguo. Arafu wacha kazi ionge. No aiguire maugite ati magatutwara ta baithikiri cia kuiya, no mbere turamonirie atia? Ĩno tiramonire ta nganga mbute. Ona ithurano ciakinya cia 2027 noguo makona makona ta nganga mbute. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkagitĩra kura, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgetha kura, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩrutagĩra kĩama wĩra, na mũtirĩrutagĩra kĩama wĩra tũhũ. Nĩ mwaigua? Rĩu inyuĩ mwĩ wĩra, na mwanyona mũkamenyaga mwĩ wĩra. Na mwena wa bũrũri tuo nĩaroka Murang'a aikare kiumia kĩgima. Kũu nĩ kaunti ya Murang'a. Mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kwĩingĩrania na ikundi iria ingĩmateithia kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre o hamwe na iria ingĩmahũra njeki harĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. Ũũ nĩ kũringana na gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a mawĩra matiganĩte arĩa maugĩte atĩ kũhĩtũkĩra ũrũmwe ũrĩa makoretwo naguo nĩmahotete kũnyitanĩra na njĩra ya gũkũrana kĩrĩa o mũmemba arabatara nĩguo ahote gwĩkũria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na amemba matanyihĩire 70 na matarĩirie kĩoneki nĩ namba ĩno ĩkorwo ĩkĩambatĩra. So this Malindi Phase 8, it is us to invest here. Business can also be lonely. Even employment can also be lonely. Through the networks in the Christian CEO Forum, which even cabinet secretaries are members and serious corporate people, you can be able to make a friend. Christian CEOs ina control karibu 400 billion in terms of business and we are growing. Na ukiwa ni Mkristo uko pale, kuja kwa hii chama, tunawekana nguvu, tunafanya kazi pamoja na pia watoto wetu tunawamentor. Qualification of the to be a member, one is you have to be a Christian. Secondly, for you to be a member, you go to our website and you do an application, you are vetted and you do the payment and you are enrolled as a member. We're able to sharpen one another and we visit each other's organizations, we get to know what people are doing, we encourage them. And then when you want something, whether you want to buy a product or you need assistance, you know, we have a WhatsApp group, so you ask people and we're always helping one another. You will find help that you need in that group. It doesn't matter what it is, there'll always be somebody who'll be able to help you. And beyond that, we also meet together socially. Today we are out here at GMC having a lot of nyama choma. We have our children here, some have grandchildren here, and we basically are playing. You know, CEOs, sometimes you want to loosen up and just be yourself. We've done a lot of team building. So this is really a wonderful, wonderful group where you move beyond the boardroom and now you're able to get into each other's lives, into others' businesses, encourage one another, give advice. Naguo mũingĩ kuma itũra rĩa Talmoi gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marũrũnganĩte makĩenda mũgũnda wa mũingĩ wa ĩka 16 ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ andũ erĩ na njĩra ya ngungo gũcokio moko-inĩ ma mũingĩ. Aikari aya maugĩte maheirwo mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Daniel Moi na kũrĩa makĩte thukuru oro hamwe na kanitha, rĩu makĩhoya thirikari kũingĩrĩra nĩguo matigagĩtunywo mũgũnda wao. This is 113, 115, 114. 2003, Mzee Moi ambaye ni His Excellency Daniel Toroitich arap Moi alikuja mpaka this ground akatu donate shule na akasema shule ijengwe hivi na ikae hivi na iitwe AIC Tulwa Moi Primary School. And we are also complex of AIC Church and complex of Tulwa Moi Primary and Tulwa Moi Secondary ambayo ilikuja baadaye. So juzi ama wiki ama miezi iliyopita tulipata ripoti kwamba kuna watu already wako na title ya hii shamba yetu ya shule ambayo tulipewa na Rosafi na Mzee Moi. Ile kitu imetushangaza Huyu mtu ambaye alichukua hizi shamba mara ya kwanza 113 114 anaitwa Benjamin Sokomo, na mwaka yake kuchukua hii shamba ni 2024 2014 2014 hiyo already we are existing in this land. Tukafuatilia tukafuatilia tukaona iko na wako na title ya watu wawili walikuza 113 na 114 wako na matitles, na 115 ambayo tumechenga naye secondary hawakukuza. So these fellows tukafuata tukachua, anaitwa Vincent Jeruyot na mwingine anaitwa John Tishia, ambao kwa kweli walichokora, sijui vile walipitia mpaka wakapata title. So si nduru yetu ni kwamba sisi wasasi ya Tulwamoi tutaenda wapi na watoto yetu? I was asking Access Bank, how did you manage, how did you give out loan in a place, in a title with a church and a school? Actually the church, because hii Access wamechukua kutoka ile iko na church number 114. How did they manage? Why did they give out a loan to a land which is already occupied by an institution? Wakasema ni labda ni briefcase valuers ndio walikuja, waliandika tu huko Nairobi, hawakuja ground, wakapeana loan huko. Hata huyo IFC hakukuja ground kwa sababu angeona the whole building ya primary school. Nakĩo gĩkundi kĩa atongoria ethĩ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ morĩtie ndũrĩrĩ cia Gema ithingate thayũ na ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kwa ihinda iraya. Makĩaria taũni-inĩ ya Embu, atongoria aya nĩ mararugũririe bendera ya ndũrĩrĩ cia Gema arĩ ta rũri rwa thayũ na ũrũmwe na matongoretio nĩ Kĩrangaca Mwanĩki. Atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkanio na ũteti. Asanteni sana kwa kuja hapa leo. Tumeungana hapa kama vijana wa Gema. Tunasema kwamba tunazindua hii bendera ya kuwa ni bendera ya watu wa Gema, watu wa mlima, na tunasema kwamba ni vizuri kwa wakati huu sisi kama vijana tunakubaliana mambo ya kuunganisha mlima pamoja. Ni vizuri tuwe na kitu tunaita identity ya watu wa Gema, na tunasema kwamba viongozi ambao wamekuwa pale mbeleni wamekuwa wakigonganisha wananchi, wamekuwa hawaleti amani. Tunasema kwamba bendera hii kama ndugu yangu alivyosema ni ya kuashiria kwamba kiongozi ambaye anaongoza kwa wakati huu kwa Gema ni one Professor Kindiki. Ino bendera turenda kumivanda Mount Kenya kirima iguru but mwena wa east, nayo ni ya kuonania ati mutongoria munene aumite from the eastern side, Mount Kenya East. Na ni wega mbuge riria mutongoria agakorwo akiuma from Mount Kenya West, bendera ĩyo nĩ tumitwere on the Mount Kenya West region niguo kuonania mutongoria munene aumite mwena ucio. Kwoguo aya ũcio nĩ ũteti wa kĩrĩma na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro gĩtao. Nĩ ngatho kũrĩ we ũnyitanĩire naniĩ nenda-inĩ citũ na we ũratwĩrorera wĩ harĩa hothe ũrĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 1 hwaĩ-inĩ na thaa 3. No nginyagia hĩndĩ ĩyo gĩa na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u, tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi. Na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrutanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria ngũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya mathaga maitũ. Haha ta mũtugo nĩ harĩa tũmũrĩkaga andũ arĩa mareka maũndũ, gũtema njĩra, kwararamia mĩeke, ona ningĩ gũthundũra kana maũndũ matiganĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na mĩeke ĩrĩa ĩrĩ ho. Nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano kuma mwaka mũhĩtũku, kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ maumĩrire makiuga ĩhĩ ciaigana nĩ ciaigana mwaka wa 2024. Mwaka ũyũ no maraumĩrĩte rĩngĩ na mateta mao matikoretwo makĩhana ta marathingatwo ũrĩa kũhana. Nĩguo gũtaũkwo maingĩ na kũmenya maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na mwerekero ũrĩa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũkĩoya, tũranyitanĩra na Alex Karoki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ mũrutwo kũrĩa thukuru-inĩ wa Mount Kenya University mwena wa Thika, na thĩinĩ wa cukuru ũcio arahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident, na ningĩ no akĩrĩ na matanya manene ma ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tũmũmenye na ningĩ tũmenye muonere wa mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Asante. Ũhana atĩa, ũrĩ mwega? Ndirĩ na ũru. Ĩhĩ. Yeah. Ngamba ũrore TV ĩrĩa wambe ũgeithie mwĩroreri ũrĩa ũratuona harĩa arĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV, kwa marĩtwa njĩtagwo Alex Karoki kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia na ndĩ mũrutwo thĩinĩ wa Mount Kenya University. Asante sana, karibu sana. Asante. Na kũrĩa university, ũtongoria wa university ũhana atĩa? Ũtongoria wa university so far ndũrĩ mũru, no nĩ tũrabatara voice ĩkũhota gũkorwo na command kiasi nĩgetha ĩtetere mbeũ njĩthĩ. Okay. Yeah. Twambe tũkũmenye hanini Karoki, kwanyu nĩ kũrĩte atĩa? Njiarĩtwo, njiarĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, gũciarwo, kũrererwo na ona gũthoma partly. Na Laikipia nĩ nene? Kaunti ya Laikipia nĩ nene tondũ ĩranĩte from okorwo nĩ mwena wa Nanyuki, Nyahururu, Gũthiĩ Kĩnamba, Rumuruti, Thubiri. Kĩnamba, Thubiri, tukona constituencies ithatũ. West, Kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? East. Rĩu niĩ nyumĩte mwena wa West. Na nĩtũkĩrĩ nginya mwena wa North na 15 wards. Yeah. That's good. Yeah. Ũgakũrĩra kũu na ũgathomera kuo? Ngakũrĩra kũu na ngathomera o kuo, na ona thaa ici ndĩ mũikari wa kuo. Nairobi tũgĩũkĩte o gũthoma. Twagĩa kaũgĩ karĩa tũkũruta kuma mabuku-inĩ tũcokie kaunti itũ tũkonjorithie. Yeah. Ũrathomera kothi ĩrĩkũ? Ndĩreka procurement. Yeah, thĩinĩ wa Wĩbangĩte mũno nĩ kothi ĩyo mĩaka 20 yarĩ ho, gwatuĩka ndĩarĩ andũ aingĩ ona ti thukuru nyingĩ ciathomithanagia. No kuma andũ mamenya no ũhũthĩre mweke ũcio gwĩyethera kanyamu, nĩ ĩtuĩkĩte na ngumo mũno. Ngwĩhoka ndũrathoma nĩguo wone mweke wĩra-inĩ wa mũingĩ wĩikie kanyamu mũhuko.